Ndiendaga mundu uranitithia gacinga. Mundu ucio ndanitithia gacinga ni. Ndiendaga urimu wa andu ri. Niguo itendaga. Ndete gacinga takikosi. Upus. Kangi upus. Karolete. Shit, we. Yeah. Njogu ni ukuringa toti. Shindwe katika jina la Yesu. Toti. Ne Njohi uranyua? Murenge. Ni ndanitwo no turi ingi. Twega kundi. Praise and Worship. Koguo hendagia thigara. Tugucagia indo icio ni tuhuthiraga. Ona kanyamu ta gaka pasta no twikiraga gaka muhuthagira gaka ri tareka tuhe ohoro ngoja kidogo ta tuhe ohoro riu to ni unyitirwo ri ta we yumbure riu uburani avi ona rugara twire acio ngenea no twire atiriri gaka muhuthagira ri mwikaga atia kanitha ngurora nako riu gaka twikiraga cuba-ini cia mai pasta rithu twiharia kuga ni mai turanyua no ni kwihingura turehingura. Na ndio wonaga twina roho haria mbere muno tugitongoria tondu ni gatuheaga hinya pasta. Koguo mukoragwo mwina roho mutakakitu. Ini roho mutakakitu. Tikoru. Goja. Koguo na hindi ya tuikaraga haria tikuihurirwo muko muihuririrwo. Asa pasta. Ni tukoragwo tuhingurite hanini. Hihi ni uretha mugunda mwena wa matu twina buroti maguta ihutĩtie raminga gĩkĩ kĩaya ĩno rami Guko kwa Master Property Solution turakurehera Dominion Phase 1 Matu. Buroti ici turakwenderia ngiri 250 ukiriha cash kana ngiri 280 ukiriha kahora. Na buroti ici i hakuhe na Matu Town. We Matu Town no ndagika nini tu. Nero ndure wagenia bio ni ate buroti icio ihutĩtie rami. Riu gwe rami-ini no ndagika nini uingire buroti-ini. Kindu kiria kiangenia guko Matu ni ati kwina mai na kwina thitima. Na ningi tiri wa guku ni mwega muno na urimi tondu ni red soil. Undu uria wangenia na buroti ici cia Matu ni njirigire thibitari na macukuru ciĩ hakuhi. Deposit no ngiri 50 5 kana 100 kana iria we nacio ndwiyarie. Buroti ici ni cia muigana wa 50 by 100 na ungibatara guciona tuhurire na namba ino haha. Na undu ringi kwira we ukawinyitire gaku uguo winyitire atanathira tondu maugaga migunda ndithiraga ni goro wigiaga ukawinyitire gaku tuhurire namba ino haha nigetha onawe wigwatire Kigooco mwena wa Matu kamukiendaga ati andu aitu kia kihutĩtie rami nie kone nie ndingĩhoha nduke tukwenderie. Hello. Atirire munio. Ira tondu woka na kiberebere yo yothe ri. Ukigugura Njohi ri. Kumbe ni Njohi igiri urarihire. Na sisi ingi ithano tondu ndunari hari uratigeire warihe. Tondu ndirerwo ndina thirĩ wa 4,500. Icio mbia urehera nguruta ku. Niki kiratuma unyanikania uguo. Witwitwe uri ungigura Njohi kawe mundurume muthemba we. Tigitheria muniuru no kio gwitwo muniuru munuko uyu. Athimu ino yaku otigane na ukome sana. Kubafu wewe. Mundu wa Praise. Ano wanitithia nginya gacinga we. Mundu wa Praise and Worship. Wewe muthuri thamburi iriku. Kiria kanua kaura ngairia naku. Ucio muniuru winaguo munene oguo na nikio wetirwo muniuru ni muniuru ucio waku. We undakaritie muno we ndiendaga mundu uranitithia gacinga ni. Mitugo nduri na miega. Riu tanjira kuria nguruta mbeca icio ciothe. We tiga kunitithia gacinga ta tha ici we. Atwara buthi waku nako. Ndio kuria ndaiga muzinga wakwa. No muhonoki. Ndukunitithia gacinga tha ici nie. Ndiendaga uni.
Ni ndagithemba ta gikini. Ni ndaga mundu uranitithia gacinga. Mundu ucio ndanitithia gacinga ni. Ni ndaga urimu wa nduri. Ngwite ndaga. Ndite gacinga ta kikosi. Upus. Kangi upus. Ai. Karorete. Shit, we. Yeah. Njogu ni ukuringa toti. Shindwe katika jina la Yesu. Toti. Ne Njohi uranyua. Toti yake. Oyo ni wa Praise and Worship. Njogu no nyaumire kuu. No kanini. We niwe mushirika. We niwe wa Praise and Worship. Na kwaya soprano. No nie. We niwe weinithagia. Na no we ugutura weinithagia. Ni ndirakwirite mundu ni tugucenjia. Atiriri. Ithe kumbe nikio ukiugira tuke tumenye uri andu maikaraga micini ni mitugo eno. Nikio gitumaga wone Sunday. Ena energy nyingi yu. Asa. Getagwo kanini. Ona Jesu akikiri ate ndibei. Oka no kanini pastor. Mahujio mahuguri urahujia ri. Ni mariku. Emerito monsieur monsieur ndogonaga emerito monsieur. Aya no washirika. Tajira atiriri. Uyu niwe ru Praise and Worship ukoragwo wihokeirwo Praise and Worship. We tajira. Na kwaya. Nikita. Urotoma. Negoma. Shindwe katika jina la Yesu. Ishindwe. Ukanyua njohi na guthukio horo. Wirorere giconoko kiria ona ngoma mwaneka. Ngoma kwaneka biyu. Oguo bagi ici atumia munyitaga mukoragwo mukuite na tukona mwikanitha mukuite bagi. Bagi ena Bible na igacoka igekirwo muzinga. Iyo ti muzinga wikiritwo hau. Na ugacoka ndungiconoka. Shindwe katika jina. Ugakuo ugathaka na kirikaniro. Bible ugathaka nayo ugacoka o hau rekira Bible ugekira muzinga. Giki ni kiugo kia Ngai urathaka nakio ugatukania na indo ta ici. Ugatukania na njohi. Niki kingitui ki hau. Mwikaga atia kanitha? Ngurora nako. Riu gaka twikiraga cuba-ini cia mai pastor. Rithui twi haria kuga ni mai turanyua no ni kuihingura turehingura. Na nikio wonaga twina roho haria mbere muno tugitongoria tondu ni gatuheaga hinya pastor. Koguo mukoragwo mwina roho mutakakitu. Ini roho mutakakitu. Tikoru. Goja. Koguo na hindi ya tuikaraga haria tikuihurirwo muko muihuririrwo. Asa pastor. Ni tukoragwo tuhingurite hanini. Ni roho mutakakitu. Na to ithwe ni andu ingi mageragira maundu maya no nginya wihingure ukienda gwika undu nigetha uhote. Undu na wahahura pastor ri. Mwihinguragira kanitha. Twihinguragira wakamuiria tukiingirite ri na hau uguo. First ri tugagithinga kanini. No ru tondu ni nie ndaniitikana. Oi. Ni nguhera. Nikio ngeragia guthwarithia githomo na mbere gigakorwo gitirathie. Nuona maundu maria ngwiraga. Conoka muno. Na ni waririkana. Na tuhenia haha atiriri ati ni kesha ya mugithi. Taririkana. Kumi araire ba. Uraire kirabu. Taririkana riri. Hinde ndiramwitite ri. Ithi ndiramwire he tondu ndirona tutarathie wega. Turi athuri. Na ndiramwira reke tutuerie. Riu umwe ni uriku? Ni uyu. Aya ni washirika. Ashirika thegethege. Hata kile mshirika. We ni mshirika thegethege. Ni ashirika thegethege. No rotama. Na ngikorwo ndwa ni gutwika ati ni uratwarithia urathi na mbere na ona thiini wa nyumba ya Ngai ri. Andu akuhithaga Sunday ri. Na mukoragwo muri aingi. Na mukoragwo muri aingi ri. Turi. Karaiko. Tondu ne twagikora kiraiko bagi-ini iyo. Ginya mbaki ya ini. No ru na kiria marahitiria i. Magacoka magekira kirikaniro hau. Bagi iyo. Uguo bagi imwe cia tumia. Ni by mistake. Kayo tangika uria ureka uwike na kio. Tondu guo mandiko maraiga. Kana ukinya kuinithia. Wike undu ucio na kio.
tondu wina mushara kana ukiage kuinithia gukira kuka mwena uyu wi nuthu na mwena uyu ungi wi nuthu itiguo mukoretwo muhana shirika ingi niguo pastor to ukoro hihi ni mutukanite guku thiini no we ndirona na uri ni ndanitikana kehere ni kuhera na mutinde mukinjira haha na ni nguthi kwira ni twathie kuna go practice ni twathie kuna go practice koguo muthia go practice ici sorry pastor emerito monsieur emerito monsieur